Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Kũrĩa guothe ũrathiĩ, ũthiĩ ũgitĩrĩtwo nĩ Mwathani. Ũrĩa wothe ũreka, wĩkwo ũgitĩrĩtwo, wĩke ũgitĩrĩtwo nĩ Mwathani. Wĩra wothe ũraruta, arĩ biacara yaku, arĩ wĩra wa kwandĩkwo, wĩke ũndũ ũcio ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtorania ũrĩ igũrũ rĩaku, hinya wa gũtorania ũrĩ igũrũ rĩaku. Jesu witũ agũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na mĩtego yothe warĩirwo nĩ Caitani, nĩ ndamĩtegũra rũcinĩ rũrũ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũndũ wothe mũũru ũthugundĩirwo, ndagũtigithũkania naguo, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, ona mũirĩtu ũyũ, ona mwana mũnyinyi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara yothe ũthugundĩirwo, nĩyo ndagũtigithũkania nayo, ndagũthara ũgwati-inĩ wa mbara nene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Maũndũ marĩa mothe ũbangĩte, Ngai witũ arotũma magacĩre na makinyanĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, kiugo kĩa Ngai witũ gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai witũ ũkũigane maũndũ-inĩ mothe. Ũtorania wa Ngai witũ ũkuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ nĩ warahũkĩte, warahũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha wamũkĩre kĩrathimo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kana mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wamũkĩre kĩrĩa wĩrirĩirie. Ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, wĩ nja ya bũrũri wa Kenya, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru kuma kĩhumo-inĩ gĩaku. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe, ndagũtigithũkania na ũru wothe, ndakuohithania na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia ũrĩ hamwe na araika Ngai makũrangĩire, ndũkae gũkinyĩrĩrwo nĩ ũgwati ona ũrĩkũ. Ũrĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, andũ nĩ makoragwo na moritũ matiganĩte. No ũritũ wothe wa meciria, wa ngoro, wa mĩkĩre ya maũndũ, Ngai witũ akũgitĩre na akũhotanĩre. Ngai witũ akũrũĩrĩre na agũtoranĩrie. Nĩ wega gwĩtĩkia na kuga Jesu nĩ Mwathani, na nĩ wega kwambararia ũthamaki wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, tũtegwĩtigĩra tũrĩ o kũrĩa tũrĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtongorio nĩ Ngai na ũgitĩrwo nĩ Ngai, ũmenyererwo nĩ Ngai, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia Caitani, ndagũtigithũkania na mbara cia arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, ndagũtigithũkania na mbara cia Akalidei, ndagũtigithũkania na mbara cia Afarisai othe na andĩki marũa. Ndakwamũra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndoiga wĩ mũtherie na wĩ mwamũre nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ wanekora wĩ moko-inĩ ma andũ matagĩrĩire, wanekora wĩ moko-inĩ ma andũ matarĩ ega, wanekora wĩ itindo-inĩ cia andũ matagocithagia Ngai. No rũcinĩ rũrũ wĩ gĩkundi-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe nawe rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagwathĩrĩria igũrũ rĩerũ rĩgũtongorie, ndagwathĩrĩria kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. Ndathaitha Ngai ũyũ tũhoyaga na agatũigua, Akwerekerie mũraika wake agũtongoragie mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ciaku nĩ ndathime, mũthuri waku nĩ mũrathime, we wĩ mũrathime, we ũtarĩ mũthuri na we ũtarĩ mũtumia wĩ mũrathime, wĩ mwanake wĩ mũirĩtu wĩ mwana mũnyinyi wĩ mũrathime, mũciĩ waku nĩ mũrathime, andũ anyu nĩ atoranĩrie me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rũcinĩ rũrũ Ngai witũ arogũtongoria na itu rĩake. Mĩbango ĩrĩa Caitani abangĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wakwa, nĩyo ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũrĩ marotete magĩthira, nĩ kũrĩ marotete magĩtahwo, nĩ kũrĩ marotete makĩgerera mĩaki-inĩ. Ũru wothe ũrĩa Caitani athagathagĩte igũrũ ritũ nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Caitani mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩra andũ a Ngai, mĩbango ĩrĩa ĩratũbangĩra tũtukane na ikundi cia hoi mĩhianano, tũtukane na ikundi cia andũ matetigĩrĩte Ngai, tũtigũtukana nao na twekora moko-inĩ mao ithuĩ matiĩtũnina na matiĩtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhotanĩirwo nĩ Ngai mũtũũra muoyo, tũkamenyererwo nĩ Ngai mũtũũra muoyo, tũgetĩkia hinya wa Ngai witũ na tũgetĩkia ũtorania wa Ngai witũ. Caitani nĩ worotete biacara citũ, nĩ worotete mawĩra maitũ, mawĩra maitũ matiĩthira, biacara citũ itigũthira, mawĩra maitũ marĩa tũrutaga na moko maitũ matiĩthira. Ithuĩ tũrĩ arathimĩre wĩra wa moko maitũ na tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Caitani nĩ ũthagathagĩte mbara gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai. Ndarega mbara ciaku Caitani, ndaharagania ũru waku ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ndĩkũmakinyĩrĩra rũcinĩ rũrũ na ndĩkamakinyĩrĩra orĩ orĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O harĩa ũrĩ wakorwo wĩ wĩra-inĩ waku kana wĩ biacara-inĩ yaku, aria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũcio, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, aria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa andũ a Ngai mategeirwo, no mũtikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahitha indo citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha nyũmba citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha biacara citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahitha mawĩra maitũ marĩa tũrutaga thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo hamwe na ithuĩ. Ngai ũrotũmenyerera na ũrotũrũĩrĩra. Ndaria thayũ igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu, ndaria thayũ na ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka athuri na atumia, ndaria ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ga aciari na ciana, ndaria ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũraruta wĩra nao, arĩa wandĩkĩte na arĩa makwandĩkĩte, ndaria ngwatanĩro njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkahoithio mĩhianano nĩ mũndũ, ndũkarutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ mũndũ, ndũkarutwo kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mũndũ, ndũgathikĩrĩrie matũhũhũ kuma harĩ mũtumia ũcio, ndũgathikĩrĩrie matũhũhũ kuma harĩ mũirĩtu ũcio kana mũthuri ũcio, ndũgathikĩrĩrie matũhũhũ, thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe nawe. Ciana ciaku iria kũrĩa irĩ, arĩa marĩ ciana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ndagitĩrithia ciana ici na thakame ya Jesu Kristo, ndamagitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru. O nawe wĩ kũrĩa ũrĩ, ndakwamũra rũcinĩ rũrũ, ndakũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩaku. Ndĩraria igũrũ rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara, ũrĩa ũtoranĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, ũrĩa werekeire kũinũkia irĩithia rĩrĩa aratũmĩtwo nĩ Jehova Jire oke arĩithie. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndakũhitha guoko-inĩ kwa Ngai, ndakũhitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, ndakwamũrania na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ndagwathĩrĩria ũtorania wa Jesu Jesu witũ. Mũthamaki arothamakĩra ngoro yaku, arothamakĩra meciria maku, ona arothamakĩra mwĩrĩ ũyũ waku, nĩ tondũ nĩ wamũrĩtwo na ũgatuo hekarũ ya Ngai. Ũnene wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe, thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũciĩ waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũraruta rũcinĩ rũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ĩrĩa ũraruta rũcinĩ rũrũ, na ndagũtigithũkania na mbeca cia hoi mĩhianano, ndakwamũrania na indo ciumĩte waganu-inĩ na ũici-inĩ, ndathĩrĩria thigino yaku gũtherema na gũthegea thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Mũthamaki ũrĩa ũthamakaga arothamakĩra moko macio maku, arothamakĩra meciria macio maku, arothamakĩra mwĩrĩ ũcio waku. Ndagũtigithũkania na roho wa mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wothe wa mathĩna ũhũrĩtwo naguo, we tiwe ũgũtũra kĩoho-inĩ kĩa mathĩna. Nĩ ndakuohora thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Maũndũ maku mothe nĩ megũ succeed, nĩ ũkũrũgamio wega nĩ kiugo kĩa Ngai, nawe ũtũre wĩtigĩrĩte Ngai na ũtũre ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Amba ũmathie ũthamaki wa Ngai nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, maũndũ maya mangĩ nĩ kuongererwo tũkuongererwo. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩmenyerere kũranwo na Jehova Jire, wĩmenyerere kũranwo na ũtugi wa matu-inĩ, wĩmenyerere ndũkae gũtahwo nĩ mĩago ya thĩ, wĩmenyerere ndũkae gũtorio nĩ mũcukani tondũ arĩ na mbara nawe. No rũcinĩ ruo mũthĩ ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twerekera mathibitarĩ-inĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Nĩ kũrĩ thibitarĩ ĩrĩa ũĩ andũ makomaga kaunti-inĩ ĩrĩa ũrĩ, wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, wĩ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma na nja. Nĩ ũĩ thibitarĩ ĩrĩa andũ makomaga, nĩ ũĩ thibitarĩ iria nene na iria nyinyi. Twerekera mathibitarĩ-inĩ macio, tũtũmĩtwo kuo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũtũmĩtwo kuo nĩ hinya wa Ngai, na twerekera kuo kwarĩria athuri aya makomete itanda-inĩ ici na atumia aya makomete itanda-inĩ ici cia thibitarĩ, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ici ikomete mathibitarĩ-inĩ. Arĩria thibitarĩ ĩyo no mĩre nĩ wamĩtigithũkania na athuri aya, athuri aya no matigithũkania na thibitarĩ ĩyo na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ. Thikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, thikĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndarekereria hinya wa kũhonania gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, kana ũkomete mũciĩ kana ũkomete thibitarĩ, kana ũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja kana ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakuohora macegera maya wohetwo nĩ ndaimono, ndakuohora mĩnyororo-inĩ ĩno wohetwo nĩ caitani, ndakuohora mĩhĩndĩ ĩno wohetwo nĩ ndaimono, ndakũrutũrũra thĩinĩ wa mĩrimũ-inĩ ĩno na ndwari-inĩ ici. Ndahera mawĩhia na mawaganu maku. Arĩa me mĩrimũ-inĩ, ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Arĩa me ndwari-inĩ, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya nĩ makomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ, atumia nĩ makomete mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ, anake aya na airĩtu na ciana nyinyi nĩ ikomete mĩaka mĩingĩ, mĩeri mĩingĩ mathibitarĩ-inĩ. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakwĩra warahũke, ume unũke gwaku mũciĩ, wohoretwo umĩte mĩrimũ-inĩ ĩno, umĩte ndwari-inĩ ici, wohoretwo na ũkahonokio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, thikĩrĩriai na mũigue, mũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai witũ, mũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai witũ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We mũtumia ũyũ ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ nda, we ũtũrĩte ũthumbũrĩtwo nĩ mahĩndĩ, we ũtũrĩte ũgiĩtwo nĩ diabetes na high blood pressure, gũtiramakania mũrimũ ũyũ ũkũgiĩte mĩaka igana, gũtiramakania asthma ĩkũgiĩte mĩaka igana, gũtiramakania cancer ĩrambĩrĩirie rĩ, nĩ ndakanja mĩrimũ ĩno yothe ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakanja mothamaki mothe ma nduma marĩa mathagathagaga mĩrimũ na magaikĩria andũ a Ngai mahũra marĩa tũhũrĩtwo namo nĩ ma caitani. Ngai witũ arotuohora na arotũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũrothara athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya merekeirio gĩkuũ nĩ ndaimono. Ndoiga gũtirĩ mũndũ ũgũkua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndarũgamia mũraika wa kũninana, ndarũgamia mũraika wa gĩkuũ, hetwo hinya na wathani nĩ Ngai, na njũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga na ũrĩa mũgambo wa Ngai ũraria. Ndatigithũkania aciari aitũ na mĩrimũ, ndatigithũkania arĩa tũciaranĩirwo nao na mĩrimũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, thikĩrĩriai na mũigue na mũmenye na mũtaũkwo hinya wa Ngai wĩ hau ũrĩ. Roho wa Ngai nĩwe wa kwarahũra, nĩguo warahũra mũthuri ũyũ, nĩguo warahũra mũtumia ũyũ, nĩguo warahũra mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ, ona mwana mũnyinyi. Gĩkuũ kĩrĩa gĩgwathĩrĩirio kũrĩ we, ndwĩkua, nĩ ũgũtũũra muoyo. Ndakanja gĩkuũ kĩa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya moinĩkangĩte mahĩndĩ nĩ tondũ wa ma-road accident, ndanyitithania mahĩndĩ maya ndeithĩtio nĩ hinya wa mũthamaki wa thamaki, hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, hinya wa Ngai ũrĩa ũthamakaga thĩ ĩno, mũthamaki mũnene wa nene. Ndanyitithania mahĩndĩ maya, we mũmbi wa nyũngũ, we ũmbũraga nyũngũ na ũkamĩũmba rĩngĩ. Maya mahĩndĩ nĩ mathethere nĩ caitani, maya mahĩndĩ nĩ mathethere nĩ mĩtino ya barabara. Ĩtĩkĩra kũrehe mahĩndĩ mangĩ marĩa megwaku thitoo, ũnyitithanie athuri aya na atumia na anake na airĩtu, nĩgetha matũre makwambararĩtie na moigĩte ti itherũ wĩ Ngai. Ndaregana na roho wa wonje ũrĩa wathĩrĩirio thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaregana na roho wa wonje, ndaregana na roho wa gũthiĩ na wheelchair, roho wa gũthiĩ na mĩkwanjũ, roho wa gũthiĩ na woka iria ikoragwo mathibitarĩ-inĩ. Ndagũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, thikĩrĩriai, mathibitarĩ marĩa matũrigicĩirie, mathibitarĩ marĩa tũĩ na tũtoĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ, ndetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na inyuĩ, mũtigũkua. Nĩ ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũcinĩ rũrũ ndokĩrĩra roho wothe wa kansa, gũtiramakania ũrĩa ĩreĩta, gũtiramakania nĩ kansa ĩrĩkũ, gũtiramakania nĩ diabetes level kĩ, gũtiramakania nĩ asimetari atĩa, gũtiramakania nĩ mũrimũ ũrĩkũ, ona kana nĩ kũhũrwo na ũgũrũki. Jehova mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra athuri, thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya, thamakĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaregana na kansa ya leukemia, ndaregana na kansa ya uterus, ndaregana na kansa yothe ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũrũme kana mũtumia, gũtiramakania ĩha, no nĩ ndamiugĩrĩria rũcinĩ rũrũ na ndoiga ĩcoke kusimu. Ingĩ kansa cikĩirio kuma igongona-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata. Jehova, ndahera mawĩhia na mawaganu ma andũ aku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Maririkane no mehererie mbara ici cia caitani, maririkane no mehererie mbara ici cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ athuri marwarĩte merekeirio mbara thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa ũtungata wao. Ndamatigithũkania na mbara ici, ndamatigithũkania na cioho ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ atumia marwarĩte nĩ kwerekerio mbara nĩ igongona, magongona mothe marutagwo ma wonje nĩ caitani akamerekeria igongona-inĩ. Ndamaharagania rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona marutĩtwo nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ yonje, tũtikuonja ithuĩ. Magongona marutĩtwo nĩgetha tũkue tũthire, tũtiĩkua ithuĩ na tũtigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona marutĩtwo makerekerio kũrĩ aciari, kũrĩ atungatĩri arĩa mehokete Ngai, kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Magongona mothe marutĩtwo ma mĩrimũ marutĩirwo kusimu, nĩmo ndaharagania na ndokĩrĩra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamacina na mwaki wa Roho Mũtheru, thambĩtie mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtiramakania caitani wĩbangĩte atĩa, ta atĩ mĩbango yaku yothe nĩ ndabangũra. Twabangũra twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa matarĩ ũhinga nawe, arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe. Twabanga kũbangũra mĩbango yaku, twamĩharagania rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ a Ngai, mũrĩ ohore na mũrĩ arathime. Andũ a Ngai mũrĩ aririkane, ririkana ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ nĩ ĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ngwatanĩro ĩno nĩyo ndarie tũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ririkana andũ aya Mwathani, wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yenere mama yanoro mamosia. Reba sheka maka yantoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tarĩki 2 mweri wa June. Ngai arogũtigithũkania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agũtigithũkanie na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Ngai agũtigithũkanie na ago othe na aragũri othe ona thingia ithitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma marũni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, tũrute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa magakorwo Friday ya tarĩki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moige onao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ Mwathani. Ndametirie ũtugi waku wega waku Ngai, wi ũtheremagie theremia andũ aku, wi ũthegeiaga thegeia andũ aku, wi ũtũgagĩrie tũgĩrie andũ aku, wi ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe, humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Jesu Kristo nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa, akarĩithia meciria makwa, akarĩithia mwĩrĩ ũyũ wakwa, na ngakena na niĩ nĩ kũmenya nĩ akuĩte mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. We ũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte? Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na arĩ mũthenya ũrĩa Ngai witũ atũhe na atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũgakena nĩ kũmenya atĩ wĩra ũyũ nĩ wa Ngai, ti witũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũrie rũtha twambĩrĩrie wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Jesu wĩ mũtheru na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ũgaikara mwena-inĩ wa ũrĩo wa Jehova Jire. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ, nĩ rĩaku tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Shaitani, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndamathia, tũgetigithũkania na ũru wothe wa mũcukani, tũkeohithania na wega wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ tũmĩtigithũkanĩtie na mathangania ma Shaitani, meciria maitũ tũkamatheria na thakame ya gatũrũme, ngoro citũ tũgacitheria na thakame ya gatũrũme, nĩmĩ citũ tũgacitheria na thakame ya gatũrũme, mĩĩrĩ ĩno itũ tũkamĩtheria na thakame ya gatũrũme. Gũtiramakania ĩrutĩirwo magongona matariĩ atĩa rĩrĩa tũgũkomete tũkerigwo, ta atĩ magongona mothe marutĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ Shaitani igũrũ rĩa meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ ona nda ĩno itũ. Ngai nĩ twamarega na twamakararia, twoiga ithuĩ twĩ guoko-inĩ kwa Jesu mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ, nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. O tũkũgoce tu ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, tuge wĩ Ngai na wĩ mũtheru, tuge we nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ũgocagwo gũkũ thĩ na ũkagocwo matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ ndagĩka ĩno ĩmwe tu watwĩhokera, nĩ ithaa rĩrĩ rĩmwe tu watwĩhokera, mũthamaki mathaa maya merĩ watwĩhokera gũkorwo tũkiuga wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakũgoca mũno Ngai witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya wehokera gũkorwo me kĩgongona-inĩ, aya wehokera gũkorwo makĩrorera na magĩthikĩrĩria kiugo gĩaku, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩithia ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, matongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩgocithie nao, wĩonanie igũrũ rĩa mũtũrĩre wao. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre tu gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ, na wĩtĩkĩre tu gũtwamũrĩra kĩgongona gĩkĩ, na wĩtĩkĩre mũrĩithi mwega gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, wĩonanie maũndũ-inĩ mothe, reke hinya na ũnene waku wonekane. Ngai tũkĩambĩrĩria twarana na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twarana na ithuĩ mũthenya wĩ wothe, mahinda marĩ mothe. Mwathani Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũgitĩre Kũrĩ ũru wothe wa Caitani, tũgitĩre kũrĩ mĩkosi yothe na mĩtino yothe ya ndaimono, tũgitĩre kũrĩ ũru wothe wa ndaimono. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai, igua tha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ũtũhe hinya na ũhoti wa gũtũhotithia kũruta wĩra ũyũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ wa Ngai witũ ũgĩe hamwe na inyuĩ, hinya wa Ngai witũ ũgĩe hamwe na inyuĩ, na ũtorania wa Ngai witũ ũgĩe hamwe na inyuĩ. Kĩrĩa mũrarĩa na mũranyua kĩromwagĩrĩra, kĩrĩa mũrehumba kĩromũthakarĩra, kũrĩa mũroikara, kũrĩa mũraikara kũrogĩa na presence ya Ngai, na hinya wa Ngai witũ ũtorane hamwe na inyuĩ ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmenyereire, na Ngai nĩ akũhotanĩire, na Ngai witũ nĩ arĩ na hinya mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe. Thĩ ĩno nduma no kuongerereka ĩrongerereka, ruo no kũingĩha rũraingĩha, thĩna no kũneneha ũraneneha, mĩtandiũko no kuongerereka ĩrongerereka, no tondũ we nĩ wehokete, nĩ wĩhokete Ngai, tondũ niĩ nĩ ndĩhokete Ngai, ndũkae kũrwo nĩ hinya, ndũkae kwaga thayũ, ndũkae kwaga gĩkeno, na ndũkage gũtungata Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũtoranĩtie. Ngai ekũndeheire ũhoro wa mũgate. Mũgate ũyũ tũrĩaga rĩ, na mũgate ũyũ twaragia ũhoro waguo rĩ, nĩ ũrĩ waikara thĩ ũkawĩciria. Ngai ekũndeithagia mĩgate nĩ mĩthũkie, na kuga mĩgate nĩ mĩthũkie nĩ kuga irio nĩ thũkie. Ũkĩrĩa kĩrĩa ũrarĩa, ririkanaga gũgĩtheria na gũkĩamũra na thakame ya gatũrũme. Ruo rwanerekerio irio-inĩ nĩ mũthiro wa kĩrĩndĩ, nĩ mũthiro wa maũndũ maingĩ mũno. Hoyagĩra mũgate ũrĩa ũrarĩa, hoyagĩra maĩ marĩa ũranyua, theragia kĩndũ gĩothe ũrathondeka ũgekĩra kanua gaku, na ũgagĩathĩrĩria thakame ya gatũrũme, ũgagĩathĩrĩria thakame ĩrĩa theru, tondũ irio nĩ nyite mĩgwate. Nĩ ũndũ mũhithe, no nĩ ũndũ mũguũrie. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ahoi Ngai nĩ mekwerekerio maruga-inĩ ma Caitani. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, Nĩ maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire? Ta thikĩrĩria na wandĩke handũ na ũririkanage mũno. Na ndahana ona niĩ ta ndĩrariganĩrwo rĩ, ũkandirikania. Caitani nĩ arugĩte maruga make. Na mũrĩrĩaga na mũkamanyuaga mwaga kwĩigua na mwaga kwĩmenya. Ũguo nĩ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Na ũgatigĩrĩrwo nĩ watwarwo na scale. Ona ti scale, ndingĩahũthĩra kiugo kĩu. Nĩ watwarwo anga na matĩna, na ti anga nĩguo. Buffet ya ndaimono nĩ ndutĩre magongona ariũ na arĩ ithe witũ. Na iruga rĩrĩ rĩrugĩtwo kwa ngoma, tondũ caitani eharĩirie gũthahia andũ a Ngai na nda ciao. Nĩ mũkũrota mwĩ maruga-inĩ manene, maruga-inĩ mũrarĩa na mũranyua mũkenete mũno. No nĩ mũthiro wa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ũharĩrĩirio nĩ caitani na njĩra ya irio. Nĩ mũthiro ũharĩrĩirio nĩ ndaimono, nĩ mũthiro ũharĩrĩirio nĩ ndamathia na ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai na njĩra ya irio. Mũgate ũrĩa tũrĩaga wa o mũthenya, caitani nĩ amenyete nĩ muohoretwo iroto-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, cia ihiko cia atumia gwa atumia, nĩ muohoretwo maroho-inĩ ma spiritual husband, spiritual wife, iroto-inĩ cia ndaimono. Rĩu gũtigĩirio maruga na nĩmo maraharĩrĩrio. Na nĩ maruge. Gũtirĩ mũndũ ũnjĩrĩte nĩ arotete akĩrĩa kana akĩnyua, no Ngai aragia mbere. Nĩ mũkũharĩrĩrio maruga me cama mũno. Wakorwo nĩ thamaki ũramĩnyita ũguo kĩroto-inĩ ũkona ĩno ndingĩmĩtiga. Akorwo nĩ tũcabaci ũgatũrora ũguo kĩroto-inĩ ũkona ici ndingĩcitiga. Tondũ iruga rĩa kwa ngoma nĩ iruge na rĩerekeirio kũrĩ andũ arĩa ahoi Ngai. Ũgĩkoma hoera nda yaku, hoera kanua gaku na ndũkone arĩ ũrimũ. Wĩre Ngai niĩ ndatheria kanua gaka gakwa na thakame ya gatũrũme. Gatikũingĩra irio cia ngoma rĩrĩa ngũkorwo ngomete ngerigwo. Nda ĩno yakwa ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya gatũrũme. Ndamwĩrire nĩ hegũkinya handũ tũhoyagĩre kĩĩga gwa kĩĩga. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩoneka ta ndĩroiga ũrĩa gũtarĩ. To ciĩga citũ no nginya tũcikomiti moko-inĩ ma Ngai. Nĩ ndahoera kanua gaka gakwa Mwathani, tondũ ndathiĩ gũkoma, kana nĩ mũthenya, kana nĩ ũtukũ, Ngai ndaregana na iroto cia ngoma cia irio. Ndaregana na iroto ciothe cia ndaimono. Ndaregana na iroto ciothe cia caitani. Maruga mothe ma caitani ndigũthiĩ rĩrĩa ngomete ngerigwo. No getia mũraika wa gũkũrangĩra, wa kũgiria coro yaku ĩrutwo gĩtanda-inĩ. Rĩu nĩ mbara ĩkuo ariũ na ithe witũ. Ũkĩrai ariũ na ithe witũ. Rekei tũkĩre. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kũhoya, nĩ mathaa ma kũhoya. Rĩrĩ nĩ ihinda, ona ti ithaa, nĩ mahinda ma kũhoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahinda ma kũhoya. Ngai nĩ agũtongorie irio-inĩ iria ũrĩrĩaga ona maĩ marĩa ũrĩnyuaga. Na Ngai atũheage irio ciake cia gũtũigana. Irio cia caitani tũtikwenda ariũ na arĩ ithe witũ. Hatutaki. To cia ngoma ciũkaga rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Tondũ cia maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire nĩwe wĩtwaraga na magũrũ maku. No irio cia iroto-inĩ na cioneki-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ ikũrehwo nĩ ndaimono, ũgekora wĩ maruga-inĩ wĩna andũ anyu na ũkoraga iruga rĩu nĩ ithombocanu, mũrarĩanĩra na mũranyuanĩra nginya ona andũ arĩa makuire, kana mũkeona mwĩ mathiko ũguo kwĩna maroho mara operate ma andũ arĩa makuire. Na rĩera rĩrĩ Ngai ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, Ngai reke rĩgatwagĩrĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũtheria kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua rĩrĩa ũrakoma, rĩrĩa ũrarĩa na rĩrĩa ũrakoma. Nĩ ihinda rĩa kũregana na maruga ma Caitani, nĩ ihinda rĩa kũrugana, rĩa kũregana na pati cia ndaimono, nĩ ihinda rĩa kũregana na irio cia maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire na njĩra ya iroto na cioneki. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kũmũkania, nĩ kũmũruta ĩ, nĩ kũmũmenyithia, nĩ kũmwĩra ĩ, we nĩwe ũkũmenya na nĩwe ũgũtua ũrĩa ũkwenda gũtua. Bwana asifiwe sana. Wona Daudi, sorry, Danieli akĩrega ndibei ya mũthamaki, na nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio harĩa marĩ, akĩrega nyama cia mũthamaki, akanyua maĩ tu na maboga kũrĩ magongona onete metha-inĩ ya mũthamaki. Nĩ ihinda rĩa gũtheria na kwamũra kĩrĩa gĩothe ũrarĩa, kĩrĩa gĩothe ũranyua. Nĩ ihinda rĩa kũregana rĩrĩa wathiĩ gũkoma, ndũnathiĩ ĩra Caitani niĩ ndinoka gũkoma ndĩ mũhũtu, ũguo ndikwenda maruga maku Caitani, ndikwenda pati ciaku ndaimono. Mwathani arogocwo. Na ũkamĩkaga sure tiga ũte, tiga wĩhingĩte hihi, tiga wĩhingĩte rĩu, ũkamĩkaga sure nĩ warĩa wahũna, ũkĩra Caitani ithe nduona Ngai nĩ ahe irio cia kũrĩa ndahũna ĩ, ndikwenda irio ciaku rĩrĩa ngũthiĩ toro ngome ndĩrigwo. Ũguo niĩ ona ngwatanĩro tũtirĩ, icera rĩaku ndikwenda. Nĩ ũrimũ hihi ngĩwaria kana ngĩuga, no nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mathugundĩtwo kusimu, nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mathugundĩtwo nĩ ndaimono, na andũ aingĩ matigwĩtiria iroto-inĩ cia kũrĩa na kũnyua. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ ũyũ Ngai ũtũguũragĩria maũndũ marĩa mathugundĩtwo nĩgetha tũmaige metha-inĩ, tũmamenye, tũkinye tene. Ithuĩ twambĩrĩrie kũhoya rĩu, twambĩrĩrie gwĩtigithũkania na maũndũ maya. Ngai nĩ atwendete. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a ithe witũ. Wona Danieli akĩnyira irio cia metha ya mũthamaki, nĩ twerwo nĩ Danieli 1:8. Nĩ tũkũrora. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai akũrathime Miriam. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre nĩ ihinda, nĩ ihinda wagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo tũmaũndũ tuothe, ona nginya karĩa ũrona ta gatarĩ na ũteithio rĩ, kena ũteithio. No ũkorwo ũtarĩ nako ũmũthĩ, rũciũ nĩ ũgakabatara ũgĩkahũthagia na nĩ ũgakaririkana. Ndĩciririe ũhoro wa rwĩmbo twainaga wa tata wa Ciriri, ndiũĩ kana nĩ mwarũkorereire. Wa tata wa Ciriri, nyũmba itũ nĩ njega. Rwĩmbo rũu rwarĩ rwa hĩndĩ ĩyo. No ũkĩũrora ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwatanĩro, nĩ ngwatanĩro. Karĩ kaũndũ ga kũhĩtũka, nĩ kaũndũ ka wana. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ kwa andũ mathiaga kũina njimu. Mbira iria mũtahũrire mũihĩrĩ nĩcio mũrahũra kũrĩa njimu, rĩrĩa ũrona andũ magĩteng'era. Mĩbara ĩrĩa mũtatwarithĩtie mwĩ ciana rĩ, toyo mũragĩtwarithia rĩu kũrĩa mũkiuga nĩ njimu. Nĩ tũũndũ tũnini, tũũndũ tũnini mũno, no harĩ roho wa Ngai nĩ ũrutani. Bwana asifiwe sana. Mwakoragwo na tũmaũndũ atĩ ngũgerera hau ndwĩhota, harĩ na kĩ, harĩ na mĩigua ya mĩkambura, nĩ tũũndũ twĩho. Ona ciana citũ ititũĩ, iratũthaka na gĩthũngũ. Iratũthaka na ũngĩciria ũhoro wa maũndũ macio nĩ ũkuona na yarĩ ngwatanĩro. Na gĩũthi kĩrĩa gĩa gũikia ndama nĩ wana, ũcio warĩ wana. No rĩrĩ, yarĩ ngwatanĩro. Nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rĩrĩa ĩrarutana rĩ, tuonekaga tũrĩ tũmaũndũ. Rĩu nake atũrehere ũhoro wa iria atĩ kĩroko nĩguo tũhũtie. Nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũtũ? No nĩ megũka metha-inĩ, na matigũka mateithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Nĩ iroto igũka na irio cia ngoma. Nĩ kaũndũ ũguo tũgakũhĩtũkĩra. Gĩthiro wa Ndimũri aragweta, no nĩ ũgũkona arĩ ũndũ mũnene na gegũkorwo karĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũririkane, ndũkahũthie ũndũ ta ithako rĩrĩa twanahũthia rĩa ciana. No ũkĩrĩrora ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwatanĩro ciakoragwo kuo, na andũ nĩ makoragwo mendanĩte, andũ mothaga me hamwe, gĩũthi gĩacoragwo ũguo gĩkagayanio, na gũtirĩ ũndũ kĩaminaga, no kĩna ngwatanĩro ya itũra, andũ a bamĩrĩ, maũndũ ta macio ũguo. Ngwatanĩro ĩrĩa Ngai arenda rĩ, ya kanitha rĩ, na ngwatanĩro ĩrĩa Ngai arehete ya kanitha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũmĩtuĩkania. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ ndaikarire o haha njetha-inĩ na kũrĩa kũngĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, kanitha nĩ ũgwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a devil worshiper matinyitagwo na matiohagwo, na ũnjĩre kana nĩ ũrĩ waigua mũndũ wohetwo. One na kĩci ĩhana atĩa, ohagwo ũguo ceremony aka nĩ kwaga evidence. Nĩ arekio na mbũndi, ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. No kwĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ndetiga. Mũthikĩrĩrie na mũigue, mũnyende kana mũmene. Kwĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ndetigithĩria, tondũ ndahakagwo, ndahithanagia na ndarutagĩra andũ mbũndi. Mwathani arogocwo. Na tondũ ũthamaki wĩ maũndũ-inĩ maguo na thĩ ĩ maũndũ-inĩ mayo, maũndũ mothe marahithanio nĩ megũconora bũrũri na nĩ megũconora thĩ ĩno. Na inyuĩ mũharĩrĩirio mũikare mũteiguĩte, mũreherwo metha ya ndaimono nĩgetha meciria manyu mathahe, metha yanyu ĩthahe, mume maru-inĩ na mume mahoya-inĩ. Tũtikuma, nĩ twaigua na nĩ twanyita ũrĩa Roho wa Ngai arera andũ ake na ũrĩa Roho wa Ngai arera makanitha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩmenya, nĩ ihinda rĩa gwĩtaũkwo. Ona ũgĩthiĩ toro mahoya marĩa ũhoyaga, rĩu hoya na ũririkanie Caitani. Caitani ndathiĩ toro na niĩ ũmenye ndĩ mũnogu, no Ngai nĩ anjikarĩtie na akamenyerera. Na atĩrĩrĩ, nĩ ndĩte ngahũna. Iruga rĩrĩ ũraruga ũtukũ gwaku Caitani ndikũrĩa. Bwana asifiwe sana. Iruga rĩrĩ ũraharĩrĩria andũ a Ngai sitaki. Ndikwenda thamaki ciaku, ndikwenda nyama ciaku, ndikwenda maboga maku ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ mwambĩrĩria wa wĩra ona ndigũkorwo nyongereire kiro haha kũraiha ndiĩkĩraiha rĩngĩ no njĩkĩire kĩratũ kĩraihu no ndikorwo nyongereire kiro kana nduta ndutĩte. Wĩra ũrĩa ambĩrĩirie ekũũrĩkia mũkĩyonagĩra, ekũũrĩkia mũkĩiguagĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona mũtikorwo mũthiĩte kũndũ. Ũguo ikarai mwĩiguĩte ariũ na aarĩ ithe witũ, na tũririkanage gũtheria kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa tũranyua, na kũregana na irio cia ndaimono, na kũregana na irio cia caitani. Na Ngai atũiguĩrĩre tha. Tareke tũcoke na thutha hanini tũrore maandĩko macio twaheo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ma Danieli. Nĩ Danieli cigana? 18 18. Bwana asifiwe sana. Ibuku rĩa Danieli rĩkũ gũkũ andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũteithie mũno, na Ngai witũ atũhotanĩre mũno, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩrwo nĩ page kĩ ndige gũtinda ngĩetha, ona ndona 18 ona humbũririo rĩa mbere. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome. Nayo mĩaka ĩrĩa mũthamaki atuĩte ya gũkamatwara kũu nyũmba yake thĩinĩ yathira-rĩ, mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki agĩkĩmatwara harĩ Nebukadinezaru. Nake mũthamaki agĩkĩrĩanĩra nao, no rĩrĩ, thĩinĩ wao othe hationekire mũndũ o na ũmwe ũtariĩ ta Danieli na Hanania, Mishaeli na Azaria. Na tondũ ũcio magĩthurwo a gũikaranagia na mũthamaki mamũtungatĩre. Na gwĩtuĩka atĩrĩ, atĩ maũndũ mothe marĩa mũthamaki amoragia makoniĩ ũũgĩ na ũmenyo maũndũ-rĩ, andũ acio magĩkorwo makĩrĩte ago othe ona aragũri othe arĩa maarĩ bũrũri ũcio athamakaga ta maita 10. Nake Danieli agĩgĩtũũra aikarĩte kuo o nginya mwaka wa mbere ũrĩa Kurusu akorirwo athamakĩte. Mwathani arogocwo. Ndĩ haha 19. Nake mũthamaki agĩkĩrĩanĩra nao. Na rĩrĩ, thĩinĩ wao othe hationekire mũndũ o na ũmwe ũtariĩ ta Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Na tondũ ũcio magĩthurwo a gũikaranagia na mũthamaki mamũtungatĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Metha imwe nĩ tũgũthenga thĩinĩ wacio. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ tũgũthenga thĩinĩ wa metha-inĩ imwe. Na nĩ njũĩ aingĩ anyu rĩ, marutaga wĩra metha-inĩ icio cia nene. Ndinakwĩra ũcitiganie, ndinakwĩra ũtige wĩra, ndinakwĩra wage kũrĩa kana kũnyua, no nĩ wega gũtherithia kĩrĩa ũrarĩa na kĩrĩa ũranyua. Ndakũhe ũhoro wa rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Ũthamaki wa Caitani nĩ warahũkĩte na ũgathondeka njĩra ya kũrugĩra andũ a Ngai maruga manene rĩrĩa makomete makerigwo. No Ngai nĩ egũtũteithia, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egũtũririkana. Metha ona yarwo, ndũgetĩkĩre kũrĩanĩra, kũnyuanĩra hamwe na ndaimono. Nĩ ũhoro mũritũ, no wage gũtaũkĩka ũmũthĩ kana hihi rũciũ. No rĩrĩa ũkũgerera thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio, Ngai nĩ arĩtũma ũwone kĩroto-inĩ, na nĩ ũkũigua mũgambo ũyũ wĩ kĩroto-inĩ. Nĩ ũkũigua mũgambo ũyũ hĩndĩ ĩyo ũkomete ũkerigwo nĩ wakanirio kũrĩa maruga maya. Nĩ ũgwĩkora wĩ mathiko-inĩ, ũgekora ũrĩ ũhiki-inĩ, ũgekora ũrĩ getting together, get together, no nĩ ũkũigua mũgambo ũyũ tondũ nĩ mũgambo wa Ngai, na nĩ mũgambo Ngai arenda andũ ake maigue na mamenye. Ũguo ona rĩrĩa ũkomete ũkerigwo, ona rĩrĩa ũkomete ũkaga kwĩmenya, nĩ ndona nĩ ndanyita hau, ũkaga kwĩmenya, Ngai witũ nĩ arĩtũmaga mũgambo ũcio ũkũnyite, na ũthikĩrĩrie na ũtaũkwo nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ ndanyita na maũndũ macio mothe nĩ maratwarana. Ũguo nĩ kũrĩ na ũthamaki ũharĩrĩirio wa irio cia nda. Na ũthamaki ũyũ wa irio cia nda, Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩho ngwendaga gũcoka mwena ũyũ ũngĩ, na kiugo gĩothe tugaga nĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na kiugo gĩothe nĩ kĩa Mwathani. Na tondũ tũraria ũhoro wa metha iria ikwarwo ciarĩirwo ũthamaki-inĩ wa nduma, hĩndĩ ya kũrĩanĩra na kũnyuanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, ikaraga wĩiguĩte na ũikarage wĩmenyete. Ona tũkwambĩrĩria hau 7 nĩgetha andũ a Ngai manyite. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũigue mũgambo ũyũ. Nĩ mũgambo mũhũthũ mũno, nĩ mũgambo ũkũritũha thutha. Ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa kĩgeranio kĩa irio, ti andũ aingĩ mahĩtũkaga. Ta reke ngwĩre, andũ aingĩ manatara igeranio cia ũmaraya, ũtharia, ũici, no ndũrĩ wetarĩra kĩgeranio-inĩ kĩa irio ũkĩgerio na irio cia nda. Kĩgeranio kĩa irio kĩgũagwo na mũndũ akongerera. Bwana asifiwe sana. Tarora, tareke tũhũthĩre andũ arĩa makoragwo magĩrĩa special diet, nĩ anyinyi mũno mahotaga gwĩkinya. Andũ arĩa marĩaga special diet nĩ anyinyi mũno mahotaga gwĩkinya, na ndiroiga nĩ ũru, no kĩgeranio kĩa irio nĩ andũ anyinyi mũno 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 mahĩtũkaga. Nĩ ũkoraga wathiĩ handũ iruga-inĩ, wakora we ndũkĩrĩaga tũwaru ta niĩ, niĩ ndirĩaga waru, ndikanoke gwaku ũhe waru cia mũkarango, atĩ kana ũhe waru cia gũkimwo. Ona ingĩkorwo ngĩkua nĩ ng'aragu, ndiendete waru na ndirĩaga. No nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ nĩ kũhingĩrwo, rĩngĩ nĩ kwĩhingĩra, na rĩngĩ nĩ kĩndũ gĩgũthũkagĩra. Ũkaremwo nĩ kwĩgirĩrĩria. Ta rĩu kĩndũ ta nyama, ona athuri aingĩ arĩa marwaraga gout na atumia, ũkoraga mũndũ ũcio nĩ aragirio nyama, ona nĩ aimbaga magũrũ mũno, aimbaga nginya gũkũ arĩa na ndwara gũkũ na magũrũ, ona ndahotaga gũthiĩ. No akora handũ iracinwo ũkona itire mata, tondũ kĩgeranio kĩa irio andũ aingĩ nĩ magũaga. Onawe wanekora handũ wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, ũkoiga niĩ ndikũrĩa na ndikũnyua, niĩ ndikũrĩa na ndikũnyua. Hĩ, ũkagererio handũ mũkawa-inĩ nĩ mũrataguo, hakamba hakahĩtũka mũndũ ũguo na ngima na managu, gũcoka ũguo ningĩ ũkona nĩ cabaci na stew, ũkambĩrĩria kwaria rĩu ũgĩitagwo nĩ mata nĩ ũrĩire. Ũkaigua kũnungĩte kanyama ka fry na kachumbari, nĩ hĩndĩ ĩyo wĩhingĩte wĩ thikũ ya kerĩ, ũkoiga kengĩrĩa tũnini nĩ ngũthiĩ kũrĩkĩrĩria mũciĩ. Ngai nĩ ekũ understand. Andũ aingĩ nĩ magũaga mũno kĩgeranio kĩa irio. Na niĩ rĩrĩa roho wa Ngai andeithirie ũhoro wa prayer and fasting, nĩ ndanoticire nĩ ya maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ wega kwehereria andũ magerio. Na nĩ ũĩ prayer and fasting, andũ aingĩ haha mangiumbũra haha matirĩkagia, matirĩkagia. Tau harĩ hĩndĩ twaingĩrĩte mahoya-inĩ, mũtumia ũmwe akĩhũra thimũ akĩnjĩra niĩ ndigĩtie hanini ngue, reke ndĩe rĩu tondũ nĩ ngũkua, ndigĩtie hanini nginya ngĩtheka. Na tondũ for one nĩ mũtumia mũkũrũ, ngĩmwĩra wahoya mathaa maigana, akĩnjĩra nĩ ndahoya thikũ igĩrĩ mathaa 24 itekũnyua. Ngĩmwĩra hingũra narua. Bwana asifiwe sana. Netĩkĩtie ũguo ndamwĩra nĩguo, hingũra narua ũrie kanyamũ hĩ. Maũndũ macio andũ aingĩ nĩ magũaga magerio-inĩ. Na ũngĩona mũndũ ũratobora mathaa 12, mathaa 24, mathaa 72 atekũrĩa na atekũnyua, thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, ya gatatũ na ya gatano, agathiĩ ũguo nginya thikũ 21, thikũ 10, thikũ 7, thikũ 3, ena ngwatanĩro na Ngai. No andũ aingĩ reke ndĩikie ho, no niĩ ndikĩrĩ ndagwa mũtego-inĩ ũcio. Nĩ tũgũaga mũtego-inĩ wa irio. Bwana asifiwe sana. Na haha mumbũre ariũ na arĩ ithe witũ, mumbũre biũ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũragwa kĩgeranio kĩa irio ũkĩiguaga, ũtekwĩigua, wona ici nĩ nyama ona arĩ kĩroto-inĩ. Kwanja wĩtagia mbaru na ĩngĩ, no kũigua ũrutĩrwo ngaĩ wĩ mũthuri wa kĩama, wambe ũrĩe gakaĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo nĩ tũkũingĩra kĩgeranio-inĩ kĩa irio, na Ngai nĩ egũtũteithia tũhĩtũke ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ rĩngĩ ona arĩa athaithi Ngai mareheirwo mĩrimũ nĩ ngoma nĩgetha matikahote kũhoya na matikahote kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya na gũtaũkwo. Tũtaraga mehia, ũmaraya, ũtharia, ũici, kũmena mũndũ na maitho, no tũtitaraga. Harĩ mũndũ wĩho mũrata wakwa wanjĩrire nĩ ambata kĩrĩma na athiĩ thikũ 7. Ngĩmwĩra mũndũ ndatindaga akiuga, thikũ ici andũ nĩ magimare, ona wĩ mahoya-inĩ tiga kũreka amenye, tondũ nĩguo maandĩko moigaga. Ta rekei tũhũthĩre kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire, atĩ rĩrĩa mũkũhoya mũtigage gũikara ta hinga, nĩguo Mathayo yugaga. Bwana asifiwe sana. Mũtigage gũikara ta hinga, tondũ hinga rĩ nĩ ciĩgwatĩire mũcara wacio. Maikaraga nginya maikaraga ũũ. Nĩwamenya nĩ twambatĩte kĩrĩma? Ta rĩu ta wĩcirie kĩrĩma kĩrĩa kĩambatagwo kĩa Ramadhani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. No tũtikonfesaga mehia ma kũrĩa rĩrĩa tugĩte nĩ tũrambata kĩrĩma. Na rĩrĩa tuohĩgire ũguo nĩkĩo wonire twerana na mũtumia wakwa, we reke tũhingũrĩre andũ aya ĩ, ona twĩ mahoya rĩ, makarĩa na makanyua kanyamũ kanini, tondũ Ngai ndangĩaga kũigua mahoya maitũ. Ithuĩ ona marehinga magakua nĩgetha higo irutanio na mara na nyeni citoe katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhĩgie ariũ na arĩ ithe witũ. He mũndũ ũmwe watũhũrĩire thimũ agĩtũria atĩrĩrĩ, mũroiga nĩ prayer fasting na nĩ mũranyua cai na nĩ mũrarĩa kamũgate kanitha mũgima. Ngĩmera hinya ndũhananaga, ndigũkuithia andũ mũgogo ũtarĩ wao. Nĩ kũrĩ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo. Isiraeli ti rĩothe rĩambataga kĩrĩma-inĩ nĩ Musa. Bwana asifiwe sana. Nĩ Musa agathiĩ akahoya 40 days and 40 nights. Arutwo Johana ti othe mathiaga kũrĩa ũkĩ wa hako, ti othe mathiaga gũtũrio nĩ ũkĩ wa ngoma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai akĩkũhotithia we wĩmanĩnjĩre prayer fasting yaku nĩ njega. Mũthuri ũcio mũrata wakwa ambatire akĩnjĩra thiĩ thikũ anga ciarĩ 21. Nĩngũria Reverend andirikanie ciarĩ cigana. Ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ mũndũ ndatindaga agĩtangatha agĩthiĩ mahoya. Ah, ndũĩ ndakĩambata kĩrĩma, ndũĩ niĩ nĩ gũthiĩ gũthiĩ rĩu nĩ gũthiĩ. Ngĩra Reverend ũyũ ndetobora, mweterere thutha thikũ igĩrĩ nĩ ndaikũrũka ĩ, nĩ ndetwo mũciĩ anga ngakũhana ĩ, ona nĩ ndarĩa kanyamũ ĩ, nĩ ndarĩa kanyama haha kĩkopi na gakima na kacumbari. Rĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ, irio ti andũ aingĩ mahĩtũkaga kĩgeranio kĩa irio, na gũtionagwo ahonoki ta mahĩtĩtie nĩ kũgwa kĩgeranio kĩa irio. No igũrũ nĩ rĩandĩkaga woiga ũrambata mathaa 12 hingia, na ndũkanehe mathaa maingĩ tondũ andũ nĩ marehe. Ndũkanathiĩ rũgendo tondũ nĩ rũrathiĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, reke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 1 kamũraini ka 7. Nake mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmatua marĩtwa mangĩ. Danieli akĩmũtua Beliteshazaru, nake Hanania akĩmũtua Sadraka, nake Mishael akĩmũtua Mishaka, ona Asaria akĩmũtua Abedinego. No rĩrĩ, Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki, ona kana ndibei yake ĩyo anyuaga. Tondũ ũcio agĩthiĩ harĩ mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki, akĩmũthaitha atĩ etĩkĩrio gũthema gwĩthahia kũu. Na rĩrĩ, Ngai agĩtũma Danieli etĩkĩrĩke nĩ mũnene ũcio na aiguĩrwo tha nĩwe. Nake mũnene ũcio wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩ, nĩ ndĩretigĩra mwathi wakwa mũthamaki, ũcio ũtuĩte atĩ mũheagwo irio icio cianyu ona ndibei ĩyo. Hihi egũkĩmuona mũrĩ ahĩnju ũthiũ gũkĩra andũ arĩa angĩ a rika rĩanyu nĩ ũndũ kĩ? Ah, nĩ rika rĩathiĩ gũcindana kũnora na kũrĩa irio cia mũthamaki. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Danieli akĩhoya, agĩthaithana, akiuga etĩkĩrio na etĩkĩrĩke kwaga kũrĩa irio iria tondũ nĩ ikũmũthahia. Nake mũnene wa iruga kana senior chef aramwĩra ĩhĩ nĩ ũkuoneka wĩ mũhĩnju ũthiũ gũkĩra anake a rika rĩaku. Ũguo rĩ, mũthamaki nĩ ekũrigwo atĩrĩrĩ, wahĩnja nĩkĩ? Wĩ kwa mũthamaki, kwĩna irio nyingĩ, maũndũ mothe nĩ mega, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnora na ciumia igĩrĩ wĩ kwa mũthamaki. Ũndũ ũcio ũkamũtanga mũno. No akiuga ehererio ndakae gwĩthahia na ndakae gũthaha. No mũnene ũcio tondũ nĩ endete Danieli, Danieli agĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ũhoro wa irio ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũtionaga tarĩ mehia na tũtionaga tarĩ ũndũ tugĩte nĩ twĩhinga kũrĩa na kũnyua. Na tũgacoka tũgakora nĩ twahingũra, na nĩkĩo wendagwo ũgathagathaga andũ twĩ mahoya-inĩ, no nĩ tũrĩnyuaga gacai na kamũgate. Rũgendo rũkĩambĩrĩria rĩ, thagathaga andũ, hĩndĩ ĩyo ndũkoragwo ũgĩtuĩrwo. Mwathani arogocwo. No ũngĩmera nĩ dry fasting thikũ 30, thikũ 40, we mũcoke mũrĩre gatagatĩ, ningĩ nĩ mbara. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. So ũguo ũhoro wa irio nĩ ũmenyererwo. Ũhoro wa irio ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ ũmenyererwo. Ũhoro wa andũ gũikara meiguĩte Ũguo nĩguo tũrabatara mũno. Bwana asifiwe sana. Ngakena na ngera Ngai nĩ tondũ nĩ mwathikĩrĩria na nĩ mwaigua. Na ndona haha andũ mara confess amere ndirango makiuga hau hau rĩ, hau no Ngai atũteithirie, hau rĩ, hau hau andũ aingĩ nĩ agũu, reke ndĩmwĩre. No rĩrĩa mũtoĩ rĩ, mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Ambatai kĩrĩma, korwo imwe mahoya-inĩ, prayer and fasting, no fast na njĩra ĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũgũteithia. Ndũgatongorio nĩ mwĩrĩ, ndũgatongorio nĩ mũndũ, tongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na ũkĩambĩrĩria rũgendo rĩ, ũrĩa woiga nĩguo igũrũ rĩandĩkaga, nĩ ngwambata kĩrĩma gĩa thikũ 7, no rũcinĩ nĩ ndĩnyuaga gacai na kajuici na nĩ ndĩrĩaga kamũgate. Thaa 7 nganyua karia nuthu ngirathi. Thaa 10 ngarĩa ga snack na gacai. Bwana asifiwe sana. Ũkebangĩra, we nĩwe ũkwĩbangĩra. Na mahoya marĩa Ngai egũtũteithia twambĩrĩrie nĩ maku, nĩwe ũkwĩmanĩnjĩra. Na ndũkeyende, ndũgatongorio nĩ mũkoroko, na ndũkeyende. Tondũ tũrathiĩ twĩ ngwatanĩro, Mwathani arogocwo. Na ti ũmũthĩ tũrambĩrĩria atĩ tondũ nĩndaria ũhoro ũcio. Aca. Rĩrĩa rĩngĩ tũkũbanga ũhoro wa mahoya, ona ũngĩbangĩra mahoya ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, wĩbangĩre ndũkũrio nĩ mũndũ. No ndũgatongorio nĩ mũkoroko. Waigua ũkiuga atĩ hĩ, nĩngwendaga kũrĩa gacabaci kamwe, nĩngwendaga kuongerera kangĩ, ũkamenya ũcio nĩ roho wa mũkoroko wambĩrĩria gũgũkora. Ũrĩaga tũna, tawe na githĩ ndũrĩaga tũna, tũcabaci tũna, ũrore kana nĩ ũkũrĩa. Toiga atĩrĩ, ta reke ndĩe kamwe. Waigua ngoro ĩgĩkwĩra, mwĩrĩ ũgĩkwĩra rĩa kangĩ, ongerera twĩrĩ menya ũcio rĩu nĩ roho wa mũkoroko. Ũnyua cai gathamoci kagima. Wakorwo ũnyua cai gathamoci kagima rĩ, ndũkĩnyue gakombe kamwe this time round, wakĩnyihia. Waigua ngoro ĩrakwĩra ai, nyua gothe kakwĩna kĩ, ũkamenya ũcio nĩ roho wa mũkoroko wambĩrĩria gũgũcema. Ta tũrĩini mwĩrĩ waku kwaga kũrĩa mũno. Nĩ ũĩ ihinda nĩ ikinyu andũ marahũke mahoe. Wona Ngai akĩra Elija ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ rũgendo rũrĩa rwĩ mbere nĩ rũritũ. Rũgendo ta ithuĩ niĩ kwĩ hĩndĩ ndehingaga nginya thikũ 40. Ndiaikaraga mĩeri 3 itambatĩte kĩrĩma thikũ 21. Ona thikũ 3 ndiaririkanaga nĩ kwĩhinga ndĩhingĩte. Thikũ 3 niĩ ndiaririkanaga nĩ kwĩhinga ndĩhingĩte. Thikũ 7 nĩcio ndambagĩrĩria kũigua tarĩ ngĩrĩkĩrĩria thikũ ya 7 tarĩ hĩndĩ ndĩrenda kwĩhinga. Ngai tha ciake nĩ nyingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ yũkaga ĩgathenga. Hĩndĩ ĩyo nĩ yũkaga ĩgathenga. Ũgakorwo grace ĩrĩa ũrarĩ nayo ya thikũ 3 ĩrathiĩ ĩthengete, ĩthengete. Ĩrĩa ũrarĩ nayo ya thikũ 7 ĩthiaga ĩthengete, ĩthengete. Ĩrĩa ũrarĩ nayo ya thikũ 21 ĩrathiĩ ĩthengete, ĩthengete. Ũgekora ningĩ nĩ waingĩra ũrutani-inĩ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ Ngai ũtũtwaraga level kwa level, level kwa level. Onawe kwĩ hĩndĩ wehingaga, ũgakora nĩ ũrahota kwĩhinga thikũ 3 na ndũrorio nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ angĩ matarĩ mehinga, marutire wĩra makiuga mehingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ aragĩa na hinya na agakena mũno, nĩ atoria mathaa 12, agakena mũno. Ĩyo nĩ hau nĩho hinya wake ũkinyĩte. Nĩ atoria mathaa 24, ũcio hau nĩho hinya wake ũkinyĩte. Nĩ ndakenirio nĩ mũtumia ũcio, ĩĩ ndakĩria mathaa 24 ndaigua niĩ nĩ ngũkua, ndigĩtie hani ngue. Ngĩmwĩra handũ ho gĩkue twĩhĩrie Ngai rĩ, hingũra ũrĩe na ũnyue. Mwathani arogocwo, tondũ ũkoragwo arĩ ũrutani ũtarĩ wa kwĩgũma, ũkoragwo arĩ ũrutani ũtarĩ wa kwĩhinyĩrĩria, ũkoragwo arĩ ũrutani wa Ngai. Na Ngai rĩ, ndahatagĩrĩria kĩrĩndĩ gĩake. Ngai nĩ gũthara atharaga kĩrĩndĩ gĩake. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ũguo nĩ waigua na nĩ wanyita na nĩ waerewa mũno atĩ irio ici tũrarĩa na tũranyua o ta icio ikũbĩkwo nĩ ndaimono irugĩrwo gwa caitani cia maheni, ũkareherwo rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ikara wĩiguĩte na wĩikare wĩmenyete na wĩikare wĩtaũkĩtwo. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wacio marandũmĩra message, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 25 na nĩ twathomire nawe kamũraini ga 31 na nĩho ngwenda tũcoke thutha hani nĩgetha tũingĩre 32 nĩgetha ngũririkanie harĩa twatigĩrĩire. Ndũmĩrĩri ĩyo ya irio nĩ ndona andũ nĩ mamĩkomenti mũno na nĩ njũĩ andũ nĩ mekuohoka tondũ andũ aya nĩ mendete Ngai. Ona wona andũ makĩhĩngĩcwo nĩguo tũreranaga na Reverend Lecho, andũ mahĩngĩcagwo tondũ nĩ mendete Ngai na andũ nĩ mendete Ngai. Onawe wĩ hau tondũ nĩ wendete Ngai. Bwana asifiwe sana. No tũgagĩkora nĩ tũgwĩrĩire moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 25:31, inegene rĩu rĩgakinya o ituri-inĩ cia thĩ. Inegene rĩu nĩ ũndũ Jehova ena ngarari na ndũrĩrĩ na akagĩa na cira na andũ othe. Nao arĩa aganu nĩ kũneana akamaneana maninwo na rũhiũ rwa njora. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndũgakorwo nĩ niĩ ũranegenera, ndũgakorwo nĩ athuri aya ũranegenera kana atumia aya, anake aya na airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ngai ndũgakorwo nĩ ũranegenera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Inegene rĩrĩ rĩroneka nĩkĩ rĩa Ngai? Inegene rĩrĩ rĩa Ngai rĩroneka nĩkĩ? Atĩ inegene rĩu rĩgakinya o ituri-inĩ ciothe cia thĩ, o ituri-inĩ cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Tacoka na thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia ĩyo 25 kamũraini ka 30 ũigue. Tondũ ũcio marathire mohoro maya mothe, ũmere atĩrĩ, Jehova agatharuma arĩ o kũu igũrũ na oigĩrĩrie na mũgambo mũnene arĩ gĩikaro-inĩ gĩake kĩrĩa gĩtheru mũno, na atharumĩre ũrĩithio wake na hinya mũno, anĩrĩre na mũgambo mũnene mũno o ta andũ arĩa marangaga thabibũ nĩ ũndũ wa andũ othe arĩa matũũraga thĩ. Tondũ thĩ ĩno nĩ yathaha, thĩ ĩno nĩ yehia, waganu wa thĩ nĩ waingĩha ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ mendaga kũrĩa megũkena, andũ mendaga kũrĩa mekũgacĩra, no andũ matiendaga kũrĩa megũkanio waganu. Andũ matiendaga kũrĩa mekwĩrwo mũtikoine maathani 10 ma Ngai. Na maya maathani nĩmo matũmĩte Jehova atharume, anĩrĩre mũno na oigĩrĩrie mũno ta andũ me kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kana kĩa ndibei, kĩhuhĩro-inĩ kĩa ndibei. Mwathani arogocwo, tondũ aroigĩrĩria waganu ũrĩa wĩna kĩrĩndĩ, na akoiga kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa waganu wakĩo nĩ gũkĩneana agakĩneana kĩninwo na rũhiũ rwa njora. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga, na ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Thĩinĩ waganu nĩ mũingĩ, na ngĩmwĩra waganu waingĩha ũingĩhĩire makanitha-inĩ, waganu waingĩha ũingĩhĩte na ithuĩ arĩithi, ũingĩhĩte na atongoria makanitha. Maũndũ mangĩ ona nĩ ũkaigua ũkamaka, ũkarigwo kana no ng'ania, na ũkambĩrĩria gũ shout kuga tiguo, na ndũkoragwo ho. Ngai nĩ atũteithie, na Ngai nĩ atũhe ũgĩ, na ndakwĩrire wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. No tiga kũhiũha kwaria we, tondũ wĩ muohore rũrĩmĩ rwaku, tondũ wĩ muohore meciria maku. Hĩndĩ ĩmwe nĩngwĩra ndiũĩ kana ũhoro ũcio ndanawaria, nĩ ndaingĩrire hĩndĩ ĩyo ngiumĩra wĩra harĩ ũguo Hillslas opposite posta ĩyo ĩ hau, twĩ stage tũgĩtũngana na mũtungatĩri ũmwe, na rĩarĩ rĩa mbere, na nĩ ndamũĩ tondũ twamitĩte nake kanitha kwa my sister Gĩthũrai, my little sister. Agĩkĩngeithia ĩ mũrũ wa ithe witũ, tũgĩkenanĩra tũgĩkenanĩra, ĩĩ tũgĩkĩrutanĩra ũira. Akĩnjĩra ona nĩ ta watũmwo kũrĩ niĩ nĩ Ngai, tondũ ndirĩ na tigiti. Ngĩiguithĩka ngoro-inĩ yakwa nĩ maheni, na Ngai akĩndeithia ũguo nĩguo ekaga, no mũrĩhĩre nĩ ũkuona. Hĩ, ndagĩathwo nĩ Ngai githĩ ti ngĩathĩke. Tũgĩkĩingĩra kĩbathi, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mabathi ndiũĩ kana rĩu thikũ ici no mateng'agĩrĩrwo, magĩteng'agĩrwo kang'eng'ana nĩgetha wone gĩtĩ. Na arũme nĩo mang'eng'anaga mũno gũkĩra atumia. Atumia maikanagio na kũu nĩ arũme, ũkarigwo kana arũme nĩ nyeni marathiĩ kũgũra kana nĩ kĩ, ndiũĩ nĩkĩ gwathiaga. Matiaheaga atumia nafasi. Mũtungatĩri ũrĩa tũgĩgĩikarania ena Bible, tũgĩthiĩ, niĩ ndiarĩ na Bible, tũgĩthiĩ tũkĩaragia kiugo kĩa Ngai, ũrĩa Ngai e mwega, ũrĩa Ngai ahonokanagia, kũrĩa aya rũgano rwa kũrĩa Ngai amũrutĩte. No Ngai nĩanjĩrire mũrĩhĩre, no nĩ ũkũmũmenya. Hakĩgĩa mũndũ hau thutha ũtarĩ na mbeca njiganu, na nĩ ũrĩa aruti a wĩra a matatũ me matharau. Ĩ agĩkĩrwo ĩhĩ, ĩ anga ciathire, hĩndĩ ĩyo no tũrathiĩ, hĩndĩ ĩyo tũgĩtuĩka tũkĩigwo mũthaiga, mũndũ ũcio ambe arutwo nĩgetha akĩhote kũrĩha mbeca cia matatũ. Mũtungatĩri ũrĩa tũikarĩte nake na Bible akiuga, we ũraga kũrĩha ngari, ngari nĩ ya nyũkwa, nĩ ya thoguo, caitani mũtharaba-inĩ. Ngĩamba kũmũrora, ndũkũgiria tũtwarwo na irumi ingĩ njũru, na tiwe makanga, na tiwe ndereba, no arũrire kũrĩ biribiri, kabiribiri karĩa getagwo kanũgũ, arũrire gwĩ kabiribiri kau nginya nĩokĩra nena Bible uma akĩgucũrũkia mũndũ ũrĩa. Ngĩrigwo Ngai anjĩrire anyonie kĩ, na niĩ ona ndoima kĩndũ, aranjĩra ndoima kĩndũ, nĩ ndĩmũrĩhĩire ciringi 25, no ũcio rĩ ena ciringi 10, agatiga ciringi 15. Akĩrwo ĩ mũrute, mũrute. Mũtumia ũngĩ hau akiuga, amba ũige Bible thĩ, wambe ũ deal nake. Ngĩkira, ngĩnyiha, Ngĩra ikanga nĩ ngũrĩhĩra mũndũ ũcio ciringi 15. Ngiuga nĩ ngũmũrĩhĩra nĩ atige kũrutwo. Mũtungatĩri, we mbeca ciaku nĩ cia gũthiĩ ũgĩitangaga. Kaĩ mũndũ wa Ngai ũhana atĩa? Ngĩrigwo atĩrĩ, ĩ githĩ ti ndĩmũrĩhĩire tigiti? Githĩ ti ndĩmũrĩhĩire tigiti? Ngĩmũria mũndũ, Mwathani arogocwo. Akiuga, oh, amen. Caitani nĩ ahiũkaga ta rũheni. Nĩ ndathekire ngari-inĩ ĩyo mũno tondũ niĩ ingĩona ũndũ wa kũngenia nĩ ndĩkenagĩra. We nĩ kũrĩhĩrwo arĩhĩirwo. Nĩona mũrũ wa ithe ũngĩ ũtakinyĩtie mbeca nĩ arega arĩhĩrwo na nĩ amũruma irumi njũru mũno. Mwanake ũcio tondũ arĩ mwanake okire akĩnjĩra he namba ciaku cia thimũ. Niĩ ndinamenya kũrĩa mbeca ciakwa ciũrĩire. Nyuma na ciringi anga cigana. Ndiũĩ ndinamenya. He namba ciaku cia thimũ ngĩmwĩra ndũkamake. Akĩnjĩra ĩhĩhe. Kũndĩhĩra ciringi icio 15 weka ũndũ very genuine. Niĩ ndirĩ ndakorwo na thĩna wa kwaga kũrĩha mbeca. Ndũrĩ wariganĩrwo. Ndirĩ ndaga gũkorwo itekũrĩha mbeca cia ngari. Ngĩmũhe namba. Akĩnjĩra ndigũkũhũrĩra ũmũthĩ, no nĩ ngũkũhũrĩra thutha wa thikũ 2 kana 3, na Ngai akũrathime mũno. Na Ngai akuongerere ingĩ. Tondũ niĩ ti mbeca itoima, no ndiramenya kũrĩa kana nĩ kũiywo ciirwo kana nĩ atĩa, na ndiregaga kũrĩha ngari. No ũcio tiguo mũtugo wakwa. Mũtungatĩri akĩikia kana nĩ waũ mũtugo ũcio nĩ wa nyũkwa. Ndabocirwo gũthama gĩtĩ-inĩ kĩu tondũ rĩrĩ ũgũtaranĩrio hamwe na andũ arĩa aganu. Korwo ngari ĩyo Ngai nĩ amĩng'aũranĩrie nĩ tondũ wa mũgambo ũcio na ningĩ akuĩrĩire o hau. Na nĩkĩo ũiguaga maandĩko moiga tigakwĩyohania na arĩa matetĩkĩtio na atĩ. Ndabocirwo kũrũgama. Ngiuga reke ndũgame mũtungatĩri ikara wĩ wiki. Na thutha wa thikũ 3 mwanake ũcio nĩ ahũrire thimũ. Akĩnjĩũria wĩ mwega ĩ ndĩ mwega nĩ wandirikana ngĩmwĩra ndingĩkũririkana. Nĩ niĩ ũrĩa warĩhĩire ciringi 15. Ĩĩ na no nyende tuonane tũkĩrĩe karanji. Ngĩrigwo rĩu ciringi 15 nĩ cigũtũma atinde akĩgia angũrĩre ranji. Na ranji rĩ twakĩrĩaga ya thate hĩndĩ ĩyo. Ĩ twĩ wabici. Akĩnjĩra ũka tu na ndũkarege, ngora mũkawa-inĩ fulani. Ngĩmenya nĩ ngũthiĩ. Akĩnjĩra niĩ rĩ, mweri ũcio wonire ndagerera maũndũ-inĩ macio na mbara ĩyo ndahũragwo rĩ, nĩguo ndakorirwo ndona wĩra. Ona tigiti ndarĩhagĩrwo nĩ my aunt, ndaikaraga kwa my aunt. Ngoragwo ndĩ njanji igoti-inĩ rĩrĩ rĩa High Court gũkũ Nairobi. Na ũke wabici, ũmenye wabici, tũmenyane. Ndĩ njanji, ĩĩ. Njanji ũtarĩ na ciringi 10 na cigana. Tondũ akoretwo na wĩra. Onokorwo nĩ agĩthamire na nĩ arutangire wĩra we agĩcoka agĩgĩthiĩ na kũu rũgũrũ rũrũ rwa ndege, ti rũgũrũ rwa ngari. Nĩũĩ nĩ harĩ rũgũrũ rwa ngari na rũgũrũ rwa ndege. Agĩthiĩ rũgũrũ rwa ndege gwĩtũria na kũu. Mwathani arogocwo. Na ndiagire kesi ĩmwe kana igĩrĩ ndamũnengerire na ũhoro ũcio ũgathira. Ndũkananyarare mũndũ tondũ nĩ wamuona ũrĩa ahana. Ndũkanahũthie mũndũ tondũ nĩ wamuona ũrĩa atariĩ. Ngai ũrĩa twendete ti wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Mwathani arogocwo. Ngĩmenya andũ ta aya nĩo matũmaga marakara ma Ngai mambũrũrũke. Nĩ ahunjagia mbathi-inĩ na mbathi-inĩ icio no ciararumanĩra. Mbathi-inĩ icio no ciaroiga andũ marutwo nja ngari ti ya nyina. Na nĩ ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Waigua Ngai akiuga nĩ ekũmaneana na rũhiũ rwa njora, maninwo na rũhiũ rwa njora, ũguo nĩguo Jehova egwĩka. Tigaga gũtuĩka mũndũ wa kũiyũria irumi rũrĩmĩ-inĩ rwaku, na kũrĩa twanarumana Ngai tũtekũmenya ũtũrekere, kũrĩa twanarĩria andũ ũru na tũgathinĩkania andũ, Ngai ũtũrekere, to tũrĩ andũ. Tũcambithĩtie rĩtwa rĩrĩ, tũkagĩra rĩtwa rĩa Ngai kĩene, na nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai arakare, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai arakarĩte nĩ tondũ wa kwagĩra rĩtwa rĩrĩ kĩene. Ndamwĩrire kanitha kĩgongona-inĩ nĩ irima rĩkuo rĩa kũrutĩra andũ sacrifice. Mũkĩona ta itaramenya ũrĩa ndĩroiga. No Ngai angĩguũria ũndũ, nĩ Ngai ũkoragwo aguũrĩtie. Na Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngĩmwĩra kĩgongona gĩkĩ, igongona iria andũ marateng'erera nĩ irima rĩa kũrutĩra ciana sacrifice. Nĩ irima rĩa kũrutĩra ciana, athuri, atumia sacrifice. Na ngĩmwĩra ũguo. No kũu kwĩna irima rĩa kũninĩra andũ a Ngai, nĩkuo andũ marateng'erera. Nĩkuo kũroneka ta kwĩna ũhotani. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũgeria nginya ona kuoha rũrĩmĩ rwake. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩnyihia, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo. Mwathani arogocwo, tondũ Jehova nĩ tũmũrakarĩtie. Nĩ tũrakarĩtie Ngai. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ twĩhĩtie Jehova na tũkamũkararia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no ngũthiĩ stage ĩyo the following day, ngakora mũhunjia ũrĩa akangeithia Mwathani agocũru, ngarigwo atĩrĩrĩ, to nĩ mbere ya andũ nĩ nguga amen, ngiuga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa aroambarara mũno, no ndingĩruta ũira wa Ngai waku. Na ndaririe rĩngĩ ngĩmwĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa na ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie aroambarara mũno. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai ngĩhereria mũndũ ũyũ stage ndigatũnganage nake, tondũ mũrĩonekaga rĩu mwĩ nake mũgĩtheka, arabu andũ makĩhĩtũka hau hĩndĩ ĩyo mũrarutanĩra ũira, hakĩhĩtũka mũtumia. Mũhunjia nĩ ũrekire wega nĩ gũtũkirĩria mũndũ ũrĩa ũragiragia tũinũkio. We ũngĩka atĩa githĩ ti weherere andũ acio? We mũndũ wa Ngai, mũndũ ũrĩa ũragiragia tũinũke nĩ ũramũkũmire ikũma tũramaka, ngona nĩ kĩnyũrũri, no ndara-understand nĩ kĩnyũrũri, nĩ kũnyũrũria aranyũrũrio. Na mũndũ ũcio wa Ngai rĩ, mena bishop ũcio wanyu hau, ũgwĩka atĩa githĩ ti wehere kahora, ũingĩre mũkawa ũcio wĩ hau hakuhĩ, wambe ũnyue cai na indathi, mathaa mathiange, ũkore mũhunjia ũcio mũgũrũki ainũka. Bwana asifiwe sana. Heithia wĩra ũrĩa ona ũraruta kũu ũrĩ gĩtĩo. Heithia rĩtwa rĩa Ngai witũ gĩtĩo, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Heithia, Ngai nĩ andeithie kũheithia nginya ona taitũ ĩno gĩtĩo. Mwathani arogocwo. Tondũ rũrĩmĩ nĩ rũtũmĩte Ngai arakare. Mĩkĩre ya maũndũ nĩ matũmĩte Ngai arakare. Ngai ekũneana andũ arĩa aganu, anabii aya a mathara tũthomete ũhoro wao, Ngai amaneane maninwo na rũhiũ rwa njora, maninwo na rũhiũ rwa njora. Na ngĩmwĩra rĩ, ti ihinda rĩa kũhoera andũ arĩa aganu, nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩhoera, nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo. Ona harĩ hĩndĩ ĩrĩkinya ũigue ndũkũhota kũhoera andũ arĩa magĩrĩire nĩ kũhoerwo. Tondũ wahota kuona igũrũ rĩa maka atĩ nũ ũcio wagweta, nũ wagweta, nũ ũrahoera. Ĩĩ, maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie thaithanĩrĩre mũndũ ng'ania na ng'ania. Oh. Caitani agateng'era nĩ mũndũ waku wahoera ng'ania witũ. Mũndũ ng'ania rĩ, mũndũ waku rĩ, nĩwe wahoera ng'ania witũ, na tondũ nĩ mũndũ waku na nĩ akĩmwĩtĩria kĩrathimo rĩ, ndũkĩrathime ng'ania witũ. Na tondũ nĩ mũndũ waku rĩ, wahoera mũthuri ũyũ rĩ, na mũthuri ũyũ nĩ witũ rĩ, nĩ inyuĩ mũtamũĩ rĩ, ndũkĩrathime mũthuri ũyũ akĩrĩ ng'ania waku woiga, na nĩ umaga ciugo cia andũ aku thutha, ũkaritũhia rũgendo. Ngai witũ nĩ atũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩguo Caitani ekaga. Caitani akoragwo tũtegete nginya mĩario-inĩ. Ndathime andũ aya na nĩ ahoi mĩhianano, nĩ aruti a magongona ma Caitani. Hoere kanitha Esahol, na kanitha ũcio wa Kristo nĩguo mũthũkĩtie, mũkenja marima ma kũrutĩra andũ magongona. Werwo ũrathime kanitha, nĩ mũndũ waku woiga kanitha ũrathimwo, na andũ aya moĩ ũyũ nĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ akue mũtharaba wake, mũndũ nĩ akue mũrigo wake. Na niĩ ndibataraga ũteithio wa andũ, na nĩ njĩraga andũ, tondũ andũ magũkinyagia mbĩrĩra, magakũigĩrĩra mahũa, no ndakwĩra reke ngũthekie ngwĩre, ũkarora ndurama icio, ihũa rĩkĩigĩrĩrwo rĩa ngoro, rĩigagĩrĩrwo na slow motion kahora, rĩa thĩ rĩa rabu kahora, mũndũ akoima hau akegiria maithori, agathiĩ buffet-inĩ, akĩrĩa buffet ũkarigwo atĩ ĩ mũndũ ũyũ no ũrĩa ũkũrĩraga harĩa akĩiga mahũa ariganĩrwo. Andũ a gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩkũhe kĩa bata tiga ihũa rĩa ngoro na rĩa mũtharaba rĩa kanitha. Agĩcoka kuma hau e harĩa gatheri-inĩ ka mathiko kamũcere-inĩ, we nyongerera ndehera gatubia gatarĩ gacamu, nyuaga naironi, na ũcio wa naironi na wa ndubia nĩo matekũhotaga kũigĩrĩra ihũa nĩ kũinaina. Tigana na andũ, wĩhoke Ngai. Wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũnene gũkĩra kĩrĩndĩ. Niĩ ndiĩhokaga kĩrĩndĩ, na ingĩaga kĩndũ nĩguo ngwĩraga, ndingĩka ũndũ atĩ nĩgetha andũ makanyitĩrĩra. Ndũkananyitĩrĩre, nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. We kwanja ũkĩnyendaga na ũtekũnyenda, mĩrĩani. Ũgwathwo nĩ Ngai wagithio thayũ mwĩna Njoki Rahabu, mwagithio thayũ tondũ ndĩrenda ngiri mĩrongo, tondũ ndĩrenda mirioni, mwagithio thayũ mũgũtigĩra mwacirehe, tondũ ndikwĩhoka andũ, tondũ andũ maroima njĩra-inĩ cia Ngai nĩgetha makenie kĩrĩndĩ. Andũ maroima wega-inĩ wa Ngai nĩgetha magathikwo wega, na gũgĩthikwo wega nĩ wega nĩ maandĩko, tondũ kũherithio igĩtwo na mũndũ angĩkua rĩ na age gũthikwo rĩ atariĩ ta kĩhuno. No nĩ kũrĩ handũ andũ matangĩgũkĩria hau mbĩrĩra-inĩ, matingĩgũkĩria hau mbĩrĩra-inĩ. Ndĩrabatara Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndungata cia Ngai. Tigai kũinamĩrĩra kĩrĩndĩ, inamĩrĩrai Ngai, mũthaithanĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ, mũthaithanĩrĩre andũ aya. Ona maritũha, menya we wĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mũrakaru nĩ waganu wa anabii. Ngai nĩ mũrakaru nĩ waganu wa mapasta na mabishop, ma archbishop. Ngai njiguĩrĩra tha na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndigũconorithia wĩra waku, na kũrĩa ndĩũconorithĩtie ũndekere, nawe ndũkanjonorithie. Mwathani arogocwo. Nĩ twaiguana. Andũ aingĩ mendaga kũingĩra ikundi-inĩ cia mawaganu atĩ nĩgetha rĩrĩa ũrĩgĩa na bata wone andũ a gwĩta, kũu nĩ kwĩhoka andũ, na mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Niĩ he mũthuri ũmwe wa gwitũ ndakũrire njũĩ, ndarĩ athiĩ bata wa mũndũ nginya ona ũhiki, nginya ona mathiko, nĩ neighbor, nginya ona mathiko ma baba witũ ndokire, ona ma mami witũ ndokire, kuma njiguaga ũguo, niĩ ndakũrire ndĩmũĩ ũguo. Na mathiko make mokĩtwo andũ mone mũndũ ũtathiaga kũndũ kana nĩ egũthikwo. Mokĩtwo ta reke tũthiĩ tũkone mũndũ ũcio nĩ amekũmũthika. We kwaihũrĩtwo andũ magĩũka, ona nĩ ũkire mathiko ma mũndũ ũtathiaga kũndũ. Ĩĩ nĩ njũkire kuona nĩ acio mekũmũthika. Magĩthiĩ kuona nĩ a megũikia tĩri. Tĩri ũgĩikio na ũkĩigana, mũthuri agĩthikwo. Amen. Tiga kũmaka. Tiga kuma wega-inĩ wa Ngai nĩ andũ. Ikara wega-inĩ wa Ngai. Na ndũkarute wĩra ũyũ ũkenie mũndũ. Ruta wĩra ũyũ ũkenie ũrĩa wakũheire, na ũrute wĩra ũyũ ũkenie ũrĩa wagũtũmire. Tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wendi wa Ngai ta ũrĩa tũrainĩirwo nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ wendi wa Ngai tũkũhingia, tũgwĩka wendi wa Ngai, tũgwĩka ũrĩa Ngai arenda, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu andũ marenda kwĩnyitithania na andũ a mĩbango ya mĩcango, nĩgetha wagĩa na ũthoni, wagĩa niĩ ũthoni wakwa ũgoka ũkĩendaga na ũtekwenda. Amen. Ngĩthiĩ kũrenga kĩande, ũgoka kuona mũtungatĩri ũtathiaga mothoni na ũtathiaga mohiki. Tuone ũthoni wake ũgũikara atĩa, ũkwanja ũgakinya tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũgakinya tene. Tigai kwĩhoka andũ, mwĩhokei Ngai. Mwĩhokei Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũrĩmi ga 32, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, ũũru ũkoima rũrĩrĩ-inĩ, haha ũthikĩrĩrie mũno, rũrĩrĩ-inĩ rũmwe ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Nakĩo kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho kĩhuhũkanie kiumĩte ituri-inĩ cia thĩ o mĩthia-inĩ yakuo. Nao andũ arĩa moragithĩtio nĩ Jehova mũthenya ũcio magakorwo magwĩte thĩ kwarũma o gĩturi kĩmwe kĩayo o nginya kĩrĩa kĩngĩ. Matikarĩrĩrwo kana monganio ona kana mathikwo, magatuĩka o ta thumu gũkũ thĩ guothe. Woi! Ariũ na aarĩ ithe witũ, ndamwĩrire gĩkuũ nĩ kĩrekererie na gĩkuũ nĩ gĩkwamba kĩrigithie andũ. Ngĩkwĩra mũthuri arĩtengemanaga hau, mwarĩ hau, mũriũ hau, mwana wa mũriũ hau, makaragwo twothe. Bwana asifiwe sana. Rĩu Jeremia aratwĩra atĩ magatuĩka o ta thumu gũkũ thĩ guothe, tondũ rĩrĩ, ona aya nĩ ega marona mũndũ wa kũmarogota, kwĩ hĩndĩ gũtekũhotekeka kũrogoteka cimba. Na ariũ na arĩ ithe witũ, hoera meciria maku na ngoro yaku. Ngai akũhe roho wa ũtaũku, Ngai akũhe discerning spirit, nigetha harĩa waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue ũgataũkwo, harĩa wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone na ũgataũkwo, ũkamenya we Ngai ũrĩa ũratungata nĩ ũrĩkũ, ũkamenya we kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrĩ ũrĩa gĩtariĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ andũ aingĩ ahonoku, nĩ njũĩ andũ moigaga kĩhonoko ti ũrimũ. Oi, Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, tiga gwĩ comfort. Mũigua tha na mũhoreri, ciugo icio nĩ igũgũcokerera na nĩ ũgũcitaũrĩrwo wega maitho-inĩ maku, nĩ ũgũcitaũrĩrwo wega matũ-inĩ maku, nĩ ũgũcitaũrĩrwo wega kanua-inĩ gaku gatumĩtwo na cindano ĩrĩa nene ũremetwo nĩ kwaria, ũkoiga ici ngario kũrũ citumĩtwo, ndikoiga rĩngĩ ũhonokio ti ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Ũrenda tũhĩge tũke irabu-inĩ icio ciaku? Kũhĩga nĩ gũka kĩrabu-inĩ kĩu gĩaku? Kũhĩga nĩ gũka nyũmba-inĩ icio ciaku cia mawaganu? Nĩgetha tũtuĩke tũtirĩ akĩgu. Ũngĩrora ũguo rĩu ũrona ta ndĩ mũritũ. Ũkĩrora andũ aya ũguo ũrona ta marĩ aritũ. Rĩu we wĩ mũritũ we. Rosemary Kamau we wĩ mũritũ, mwena wa Ithira na Mary Kaguma na Jeff Ryan na Aaron Nyaga, Military, mũrĩ aritũ. Bwana asifiwe sana. Asa, mũtirĩ haha nĩ kũrita, mwĩ haha nĩ kũhĩga. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ magũthira, no maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ roho nĩ magũtũũra. Ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ ũũru ũkoima rũrĩrĩ-inĩ rũmwe ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ mũciari ũrĩkũ ũtarĩ watetera mwana wake ekĩte ũũru? Nĩ mũciari ũrĩkũ ũtarĩ watetera mwana wake ekĩte ũũru? Mũciari atetagĩra mwana wake. Amen. Ona aiyĩte makorobia ndũnyũ na akanyitwo namo, no nginya ũkue na mwana waku. Haya, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, ũũru ũkoima rũrĩrĩ-inĩ rũmwe ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Ta reke twĩcirie ũhoro wa kĩhuhũkanio. Kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, kĩhuhũkanio kiumĩte ituri-inĩ cia thĩ, o mĩthia-inĩ yakĩo. Kĩhuhũkanio, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya, kĩambĩrĩria kũhuhũkanio kiumaga ituri-inĩ harĩa mũthia-inĩ, gĩgoka kĩhuhũkanĩtie 3/4, quarter, 3/4 gatagatĩ-inĩ nginya mũthia-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone ta rĩu kwambĩrĩria kĩhuhũkanio kĩa makanitha, nĩ makanitha mothe mahuhũkanio. Caitani nĩ ona kanya kega ga kũnyitũkia makanitha, no ndwĩhota. Na andũ a ndaimono rĩu marahũkĩte mũno na makebanga mũno nĩ tondũ wa makanitha. Nĩ gũkua mũgũkua mũthikwo. Ũyũ wĩra nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene. Ũyũ wĩra nĩ wakuĩrĩirwo nĩ Kristo wa Ngai. Na ndakũhete wĩra wa kũmanage makanitha. We ndũrĩ pastor. Ndakũhete wĩra wa kũmanage makanitha, we tiwe Paũlũ. Ndũrĩ handũ ũroneka wĩra-inĩ ũyũ. Na wĩra ũyũ ti gĩthomo. Wĩra ũyũ nĩ roho mũtheru wa Ngai. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrutaga wĩra, ona ti ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũninithia nyũmba yaku, tiga kũgirio watuo nĩ ciana. Kĩhuhũkanio gĩũkaga gĩgathiĩ na rũhu, gĩgathiĩ na maratathi igũrũ, gĩgathiĩ na rũkũngũ, kĩhuhũkanio, ũkonaga kau nĩ gatambaya. He tũnyamũ twĩho twathondekagwo nĩ nĩ twathondekaga twĩ twana tũnini, ona ũmũthĩ nĩ nyonaga tũkĩendio, twetagwo flying kite. Ũgakanyita karũrigi ũguo ũkona gathiĩte ũrĩa rũhuho rũrathiĩ. Tiga gũthiĩ ũrĩa rũhuho rũrathiĩ, we rũgama wega. Haha nĩ harĩa Ngai erire Ayubu, ta rũgama wega ta, ta mũndũrũme Ayubu, ngĩkũrie kĩũria nawe ũkĩnjokerie. Rĩu we wĩ mũndũrũme piũ halisi, nĩwe ũnengeretwo mũthĩgi wa kũrĩithia kanitha wa Ngai, jihadhari sana. Rũhuho rũtigoke, kĩhuhũkanio gĩtigoke ĩ, kĩhuhũkanie, kĩhuhũkanie, kĩhuhũkanio kĩgũithie nyũmba yaku. Wonje wa mĩthemba yothe ũkũwona gwaku nyũmba. Mĩrimũ ya mĩthemba yothe ũkamĩona gwaku nyũmba. Ruo rwa mĩthemba yothe ũkaruona gwaku nyũmba. Nĩkĩ? Tondũ nĩ wĩtĩkĩrire kũhũthĩrwo nĩ rũhuho wambatio nĩ kĩhuhũkanio kĩnene. Ngai arogũteithia na andeithie. Ndĩrĩ ũmwe ona niĩ Ngai ũndeithie mũno. Tondũ ĩ kĩhuhũkanio, rũhuho rũtitũraga, nĩ rũhũaga. Rũhũaga, nakĩo kĩrĩa kĩ rĩera-inĩ gĩkagwa. Kĩrĩa gĩkwambatĩtio nĩ rũhuho, rũhuho rwathira, no kũgwa kĩgũaga. Kĩrĩa rũhuho rĩgũtigĩte kĩamomora, mũtigagwo mũgĩaka. Ta rĩu huho ta ici ikoragwo mabũrũri ma na nja, rũhuho njiguaga ngĩrwo rwĩtagwo tornado, Agnes Kimani anjĩraga rwĩtagwo tornado. Na Margaret nĩ mandaragĩria mũno ũhoro wa huho icio. Itikoragwo ci cia ngoma, ikoragwo ci cia kũririkania andũ nĩ kũrĩ mũraika wa rũhuho, nĩ kũrĩ mũraika wa maĩ. Ngai akoragwo arĩ o wĩra-inĩ wake. Na rĩrĩa kĩhuhũkanio kĩu gĩathira rĩ, ũkoraga andũ ningĩ nĩ mariganĩrwo. O kũrĩa kũramomoretwo ira rĩ, magathiĩ magaka okuo. Tondũ ũguo nĩguo mũndũ ombĩtwo. Bwana asifiwe sana. Menyera ndũkae kwambatio nĩ rũhuho ũcoke ũgũithio thĩ. Tondũ ũgũtigwo ũkĩrĩra wĩ wiki, na ũkũrĩria nginya bamĩrĩ yaku. Na nĩ ũru kũrĩria rũciaro rwaku nĩ ũndũ wa kwaga mbuguĩro, kwaga kũigua kiugo kĩa Ngai, kwaga gũtaũkwo nĩ maandĩko ma Ngai. We ndũngĩhota kũrũĩrĩra Ngai. Mbara ĩno tũroiga nĩ Ngai tũrarũĩrĩra rĩ, arũĩte tene na akamĩrĩkia mũtharaba-inĩ. Ithuĩ no kuga tugaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa athamaki, ũhotani nĩ wonekane. O kanua tu, o ũguo tu, na kũgĩa na ũira mũnene tũnua-inĩ twitũ. Bwana asifiwe sana. Ũkagĩa na ũira mũnene, na ũira ũcio wagĩa naguo ũkahotana. Ũguo na ũira nĩ ũhotani. Ũira nĩ ũhotani. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa ũru kuma rũrĩrĩ-inĩ rũmwe ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Mandĩko kĩrĩkanĩro kĩerũ to twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Jeremia, kĩrĩkanĩro kĩerũ kiugĩte o ũguo rũrĩrĩ nĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, ndũrĩrĩ nĩ igokĩrĩra iria ingĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ndũgakorwo nĩwe ũkũhingia ũrathi ũyũ wa ũkabira, tondũ nĩ ũrathi wa ũkabira. Na akorwo ndũrataũkĩtwo ũtaũkwo. Ũrathi wa ũkabira wĩ moko-inĩ ma atongoria aingĩ, nĩwe ũrahingia ũrathi. Kana tiguo maandĩko maroiga, kana marenda kuga atĩ atĩrĩrĩ, ũru ũkoima rũrĩrĩ-inĩ rũmwe ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. We nĩwe ũgakorwo ũrutĩte ũru ũcio, we nĩwe ũgakorwo ũhandĩte ũkabira ũyũ. Ũguo we nĩwe ũrahingia ũrathi wa kiugo kĩa Ngai. Ngai ndangĩgũtigithĩria. Mwathani arogocwo mũno. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ona mathaa ma rũcinĩ no gũteng'era. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, ũru ũkinyĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũtigithũkania na ũru o wothe. Ngai arotũtigithũkania, Ngai arondigithũkania ndigakorwo nĩ niĩ ngũtũma ũrathi ũyũ ũhinge wa kũnyarara rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, wa kũrekereria ũru ũkinyĩrĩre rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, ngĩgeria kũgitĩra rũrĩrĩ rwakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ twerwo nĩ Mariko 13. Twathoma Jeremia na twathoma kamũraini ga 32. Rũciũ tũtigagĩthoma kamũraini ga 33. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũrĩa mwokire monthly prayers. God bless you. Na Ngai amũhotanĩre, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa we ũteaga mathaa maku, mahinda maku, ũkamacokanĩrĩria ũtugi-inĩ wa Ngai. Nawe mathaa macio wonaga tarĩ gũte ũrate, marĩkumagĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku. Ngai tũririkane na ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga indo ciao na mararuta indo ciao na marutĩte indo ciao. Marathime Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, reke ũtorania waku wonekane. Marutaga nĩ tondũ wa kwenda, marutaga nĩ tondũ wa we kũmatha. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twahoya kũirigĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yenere mama yanoro mamosia. Reba sheka maka yantoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tarĩki 2 mweri wa June. Ngai arogũtigithũkania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agũtigithũkanie na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Ngai agũtigithũkanie na ago othe na aragũri othe ona thingia ithitũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marurui. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩwe ũhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma marũni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, tũrute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku, na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Haleluya. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa magakorwo Friday ya tarĩki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moige onao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ Mwathani. Ndametirie ũtugi waku wega waku Ngai, wi ũtheremagie theremia andũ aku, wi ũthegeiaga thegeia andũ aku, wi ũtũgagĩrie tũgĩrie andũ aku, wi ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe, humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.